Nĩ mĩtambũrũko ya mũtitũ wa Ndũndũri ũrĩa mĩaka ya nahau kabere wanangĩtwo nĩ ũtemi wa ngũ na ũcini wa makara. Irema ici nĩ cia gĩcunjĩ kĩa mũtitũ wa Ndũndũri ũrĩa nĩ wa mũigana wa ĩka 9,000 ũrĩa thirikari na anyiti itemi mehĩtĩte kũũramata na kũũgacĩrithia. Most of the streams that flow into the, through the Dundori, like we have River Baruk that flows to all the way to Lake Elementaita, and there's some that flows down to Lake Nakuru. Nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ wabici-inĩ cia rũhonge rwa mũtitũ athuri atumia na mbeũ njĩthĩ mekĩrĩte kĩo ta gaturu hĩndĩ ya mahanda mĩhang'o-inĩ ya kũramata mĩtĩ natharĩ-inĩ arĩ meharĩrĩria ma kũmĩhanda rĩrĩ mbura ĩringĩte. Mwiri ndĩ ũhandaga tondũ nĩ kĩenyenji na nĩ ũrĩ ndawa na, na, na nĩ ũcokagia kũrĩa ũguo wĩtagwo atĩa macingira kũrĩa nĩ ũĩ gũkũra wega na gũkũra gĩ kĩmũtĩ kĩnene. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ KFS mwena ũyũ Philip Aitaba oigĩte mĩhang'o ĩno ya kũgacĩrithia mũtitũ ũyũ ũiyũkĩtio nĩ makĩria ma aikari 3,000. Not all that are involved. We have few who do take part in most of the activities in the forest, mostly the around 1,200. Those are the ones who are actively involved in the conservation, planting and maintaining of the forest. What we are doing is actively empowering women to be more involved in land restoration activities, to be actively involved in decisions touching on land management from the household level. KFS manyitanĩire na gĩkundi kĩa ITF na Wezesha makoretwo makĩrĩha aikari arĩa mena natharĩ cia mĩtĩ ũndũ ũmwe na arĩa marekuruhania na ũhandi wa mĩtĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa mĩaka 2. Mimi ni mwanafunzi. Hii project ilikuja mwezi wa April mwaka huu, tulikuwa holiday, na nilipokuja huku msitu nikachibua mashimo, nikapanda miti na nikaweza kununua baiskeli. Shule iko kama 5 kilometers from home, na nilipokuwa nikienda shule nilikuwa nachelewa, lakini sasa nilinunua baiskeli nafika mapema. We do forest conservation or what we call reforestation. We also do agroforestry. We also do the wetland protection, wetland conservation, but also a huge niche in terms of the schools and institutions. Mũiri ũngĩ ũtarutĩtwo matawi hau. Tiga ũhandi wa mĩtĩ ya mbaũ, mbeũ njĩthĩ na atumia makoretwo magĩkuruhania na ũkũria wa mĩtĩ ya matunda natharĩ-inĩ na kũgunĩka na njĩra nene. Hii process ya matunda avocado huwa tunakuza na zingine zinaitwa tea tomatoes, na sana sana avocado tukaona ni mzuri kwa sababu inasaidia hata katika utuzaji wa mazingira. Matunda iko na soko. Kwa avocado ukiangalia bei ya avocado wakati haijakuwa grafted unakuta tunaiuza mpaka 20 hivyo, but once imekuwa grafted inaongeza umanufaa kwa sababu mti mmoja unaweza kupata unauza 250, 300. Ikiwa grafted ina take only a few years inaweza kuwa imeanza kukomaa. Na thĩinĩ wa mĩeri 3 makĩria ya mĩtĩ 41,000 ya kĩndũire nĩ ĩhandĩtwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Kenya we have a total of 1,100 species, indigenous species, but out of it we have 142 that are threatened with extinction. Sisi tunakuza miti ya indigenous na exotic, hiyo ni kama cypress, mifao ambao tunauzia wana ambao wametuzungukia hapa wakulima wenzetu. Ũgacĩru wa mũbango ũyũ ũkinyanĩire nĩ aikari gũkuruhanio na mũbango wa shamba system. Palilia hiyo muti, tunaitolea uchafu yote, tunawacha hiyo muti ikiwa sawa sababu hatutaki ikauke. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.